Ucio. Hey, guy. Na mako ni maranyenda kunyita, akone arenda kunyita muragani ucio nani akanjurageri. Angore haria embassy umuthi niho ngukorwo haria harusi. Na ndire na bodyguard ndire security. Na ndire nginya mucinga actually. Ona tutingikuwa ndire anything. Na ni ikwanja ndirekuwa mamu. You need to man up. Riu yo rafatara kuheturwo we. Tondu ndurafatara kugibara. Ke hakiri na waremwo. Riu rafatara kuheturwo na guku thi ukorwo utirwo. Yes, Gatha Mwenya mwiroreri witu wa gukwa Movies TV gakunyita ugeni origi na gacokia gatho ni wethikana mbere na guturumirira we ukorwo subscribe te ni tugaga ni Gatha Mwenya ni tucokagia gatho muno na nguririkanagia ati turakora o muthenya koguo hindira wona video citu mikaga sure na subscribe na oho ni ragitutira comment yaku hau comment section ini. Riu mwiroreri witu mundu gwitwo Waithaka wa Jane ni atigite a Kenya na ciuria nyingi muno. Uyu ni thutha wake wa guthii kure mwena wa Facebook akandika ndumiriri iria yatiga a Kenya na ciuria nyingi. Waithaka wa Jane augite ati someone is trying to abduct me when performing tonight at OJ Bypass Memory. Their aim is to either silence me or even end my life. Ino niyo miario iria ikorwo kiandikwo ni mundu gwitwo Waithaka wa Jane ndagika nini tu hituku. Miario ino yukite thutha wake gugikorwo makiri hamwe na mundu gwitwo Baby Top kuria marakiri na ngucanio muno gatagati kawe na mundu gwitwo Betty Maina, woman representative wa kuria mwena wa Murang'a County. Ndeto ino ndikinyititwo na uhuthu ni andu matiganite. Kenya amwe ni magithite ku mwena wa comment section makienda kumenya uma wa ndeto ino. Waithaka andikite ndumiriri ino na agakira undu uria utari urekirwo mukonde ona kana ni akinyite kirabu-ini kia OJ kuria egũbatarikanite gukorwo agigiperform muthenya wa umuthi. Andu matiganite ta Githaiga wa Cai ni andikite ati bururi ndungithie na mbere uguo. Ungi agitwo Esther Baubach augite no na Akenya angi matiganite ni mathiite ku mwena wa comment section aingi ao magiciriria ati ni ndeto iria iragithiaga na mbere gatagati gake na mundu gwitwo Betty Maina. Waithaka wa Jane muthenya wa ira ni arathondekire video citiganite iria ironekaga gukorwo cikimenithania kana cigiukirira mundu ugwitwo Betty Maina. Uhoro uyu ukite thutha wa aya eri gukorwo makiri na ngucanio iria iraumirire muthenya wa ira makiria. Uyu ni thutha wa mundu gwitwo Betty gugikorwo agitungitie mundu gwitwo wa Kirumba ndumiriri kuria mwena wa Facebook iria tanawererwo na uhuthu ni a Kenya amwe ona muthoni wa Kirumba mwenyewe. Thutha ucio mwiroreri witu Waithaka wa Jane muthoni wa Kirumba Esther Baubach na Akenya angi matiganite ni marakionekire gugithie kuria mwena wa TikTok live kuria marakirwo magifafanua ndeto ici na mierio itiganite ni iragikorwo gikiariririo kuria mwena wa TikTok ona nginyagia kuria Waithaka wa Jane arakorwo akiumbura ati mundu gwitwo Betty Maina Mama County wa kuria mwena wa Murang'a County ati anageria na tiria mbere na tiria kere gukorwo akimwenda na njira ya kiwendo. Indi mundu ugwitwo Waithaka akirega ihoya riake na agikorwo ati ni arega uria mundu gwitwo Betty endaga akiuga ati kiu nikio gitumi kinene kia mundu gwitwo Waithaka gwikorwo kana mundu gwitwo Betty Maina gwikorwo agigitungia mundu gwitwo Waithaka wa Jane irumi citiganite.
Ndeto citirathirire hau mwiroreri witu. Ndirenda guririkania ati mundu ugwitwo Waithaka kana mundu ugwitwo Betty Maina ni aragikoretwo augite ati Waithaka anageire gwikorwo akigitwo ni mundu kana PS fulani nginyanagia kuria anagikorwo gikihutia mutangathi na mutangathi uyu aronekire tari mundu ugwitwo Muthoni wa Kirumba na nikio ndeto icio ciragithire cirakinyitana makiria ni thutha wa andu matiganite ta mundu gwitwo Dada Sarah ona gwikorwo magikingirira ndeto ino magikiuga ati Mama County wa Murang'a kana woman representative ni agikoretwo agikigira aciari matiganite gitio nginyanagia mami wa mundu gwitwo Waithaka wa Jeni, mami wa mundu gwitwo Baby Top. Ndeto iria gitumurire gicanjama kuria mwenda wa TikTok ona nginyanagia guku mwena wa Facebook. Thutha wa mundu gwitwo Waithaka gwikorwo kiandikite ndumiriri ino ni augite ati undu o wothe ungikihanika muturire-ini wake ati ateti amwe nio mangikorwo makiri questionable kuona ati ona thiku ici ndagithiaga na bodyguard kana ndagithiaga na security yake kuona ati ni marageretie o ringi kirabu-ini kia embassy kuria atagithiete na bodyguard agikiuga ati ndegwitigira mundu o wothe gwakinya ni siasa ire ciragithie na mbere bururi-ini wa Kenya. Waithaka wa Jeni mwiroreri witu ni umwe wa aria maragikorwo makikioneka makiraihiriria mwena wa thirikari muno kuona ona hindi iria aini makiriga gwikorwo magigithie kuria mwena wa Karen kuria magikorwo magigicemania na mundu gwitwo Kithure Kindiki. Waithaka wa Jeni ni onekire araihiririe muno na ndeto icio nginyanagia kuria githire mwena wa TikTok agikorwo akiaririria ndeto icio kuria koragwo akiurio ni Akenya ciuria citiganite hihi gitumi kinene gia gwikorwo ateguthi kuria mwena wa Karen kuria aini aria angi makionekete marokete gwikorwo magikiaraniria na mundu gwitwo Deputy President Kithure Kindiki. Waithaka wa Jeni oho ni akoretwo agiteaniria miario gatagati gake na andu a thirikari na ni akoretwo agiukirira muno kana hihi gukioneka we akiri murengo umwe na mundu gwitwo Baby Top ni riria gwakinya ni gukionania fiu wendakire mwena wa thirikari na magakioneka fiu we ni maragi support mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua kuona ona video ya mbere iria mundu gwitwo Waithaka aronekaga akiuga kana agitariria ati mundu gwitwo Betty anaruma mundu gwitwo Gachagua na gutikire ati mundu wakimuririe kiuria na niho mundu gwitwo Waithaka aragikoragwo akiuria Akenya ciuria nyingi muno agikiuga ati Betty anaruma Gachagua anaruma andu matiganite riu nginyanagia iragikinya ati ni akiruma nyina Muthoni wa Kirumba na gukiringana na Waithaka arakiugaga ati ona kaba mangigikorwo magikirumana okwa wenyewe kana gatagati kao eri gukira gwikorwo magikingiritie aciari bara-ini ciao iria iragithiaga na mbere muthenya wa ira na ndeto ici mwiroreri witu nicio ciragituma Akenya makorwo magiconnect hihi ndumiriri ino ya mundu gwitwo Waithaka ya gwikorwo gikiuga ati muturire wake hihi ukiri hatikaini kana gwikorwo ati hena mundu ugibangite gwikorwo akimo abduct kuria aragithie gu perform na ti undu wa mbere kana wa keri hindi iria akiriga gwikorwo agigithie kirabu kia embassy ni akoretwo agikiuga undu otoyo na akionania ati ndaretigira kuria akeririe na ucamba munene agikiuga ati agithie embassy na ndegugithie na security agikiuga ati we ndaragitigira mundu na akorwo agitheria ati gitumi
kinene agä gå hihi agä kä abductwo atä nä akirio kana hihi agäcenjie må rå wake gwagä kinya nä siasa na ndiå mwärori witå ndå mä rä ri no ya må ndå gwä two Waithaka wa Jane we wakä mä amå kä ra wä kå kana we wa mä amå kä ra na njĩra ihana atia no tå gå gä thiä na mbere na gå gä buata tå gä kä onekana må ndå gwä two Waithaka wa Jane nä gå gä korwo agä perform kå rä a mwena wa OJ ĩrĩ kä rä kå rä a mwena wa Eastern Bypass kuona akenya aingĩ mũno nĩ makiuga atĩ nĩ mekumana nĩ mekũihũra kĩrabu-inĩ gĩkĩ magĩkorwo magĩkĩgitĩra mũndũ gwĩtwo Waithaka wa Jane na ithuĩ nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere na gũgĩbuata na kũngĩkinya atĩ mũndũ gwĩtwo Waithaka wa Jane nĩ egũgĩkorwo agĩ-perform kũrĩa mwena wa OJ ona kana ũndũ o wothe ũngĩgĩkinya gũkĩ-happen nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkũmenyithia no tũgakĩhoya atĩ gũtikĩrĩ ũndũ o wothe ũngĩkorwo ũkĩhanĩkĩra mwanake ũyũ kuona atĩ nĩ aratheria akauga it's either their aim is to silence me or even end my life akakiuga marakenda gũkĩmũkiria ona kana magĩkorwo makĩnina mũtũrĩre wake kaimana wakĩrĩkagia kuona video citũ make sure na subscribe na oho nĩ ũragĩtũtigĩra comment yaku comment section -inĩ nĩ Gathesha Mwanya no menya kĩrĩ o nĩ raini kaibĩ ũtarĩ mũciari nĩ ndirĩ kũruma na mũciari nĩ ũngĩnuma na mũciari kabangue koguo no haro gũtirĩ hĩndĩ thira as long as no ingĩririe mũciari arenda kwaba kĩwĩrĩ ingĩrega angĩona ũyũ ndamũhũra kĩndũ nĩ ngũtihio gũkũ mĩena tondũ nĩ nĩ ngũthana hinya ndĩna hinya nĩ ndĩenda mũndũ ũranyitĩka tũmathutha twega ũguo akanyitĩka kahota gũtwara wega rĩu ũcio ndonire nĩ ekũndihio na nĩ ũru mũno ũthiĩte ũguo kũhũra mandamu ũguo kauma na kĩrĩa na huyo cia white wĩ mwanake mũnini nĩ ũru nĩ ũru mũno mũndũ akũra ehe gĩtĩo wakũra wĩhe gĩtĩo my friend ũngĩkona nĩ wanjia atĩ ũguo atĩ no ũringwo nĩ mũrango ũigue ruo tondũ ihĩndĩ nĩ riumĩrire ũkamenya nĩ ũkũrire